thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie ngutwarana nawe na ningatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uri utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo. Ningukania thino uhoi wa mihianano, ningukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahitithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu mandiko maroiga njokererai na nie ningamucokerera. Njokererai na nie ningamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twirute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania ndani aka. Jehova yolirie karayanu utheri munene agĩakathamina ena inya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtirĩ kĩotheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ.
icio ng'ingĩ tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie
bata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro mai tigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro tigatuona rĩngĩ tene na tene. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera, nĩ thengiũ nĩ security ĩrĩa ũtũhete mahinda maya kwĩna maũndũ maritũ. Ngai nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte. Ikuũ nĩ irekereirio cia mĩthemba mĩingĩ na twanarĩria maũndũ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũnuhu nĩ ũrekereirio, njũragano mbugĩrĩrio ciĩkuo, no Ngai tũhithe mũno no tũgitĩre. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici ũnyitithanĩtie nacio, ũnyitithanĩtie nacio nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩithie tu tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũrĩithie tu Ngai witũ ona rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũrĩithie. Nĩ thengiũ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesũ Kristo nĩ mũrĩithi mwega, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, meciria makwa, na akandeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera, nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa ithe witũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai. Ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ, ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie, ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai, ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. We watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ mwathani?
na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia, ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai, mararũĩrĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai, ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na thimũ na message nyingĩ, na nĩ tũrabatara word of encouragement, tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. He kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga nginya ngĩra Ngai ĩhĩ. Ruo rũrũ nĩ rwakĩra na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire, na ndũkone ũndũ mũritũ tohũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe, nĩ ndĩrenda kwĩita, reke ndĩrute muoyo, nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe hau ũikarĩte ti atĩ hena gĩkeno, no ndũkae kũriganĩrwo, we ndũrĩ irima rĩngĩ ũgũikio rĩa mĩrũthi, we ndũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgũikio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimaga ciana, tũgĩciaragĩria kĩrathimo, cikĩaragĩrio kahora kahora, o nginya wone mwana ũcio nĩ oka moko-inĩ maku ũrĩa ũrenda. Na kwanja thikũ ici ũmenye ciana icio itirathĩka, wona nĩ agwathĩkĩra kana hena dalili ya gwathĩkĩra, ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ, rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Nĩ njũririo kĩũria haha kĩaritũha nĩ mwanake ũmwe, na Ngai witũ nĩ ĩkagĩthire ko, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu ndirakĩona, ndĩrona ingĩ, no ndakĩona o harĩa ngũkĩonera no tũgũthoma, na ndiendaga gũthoma ũndũ kwarĩ ũndũ itaramenya wega ũrĩa ũhana. Anjĩra we nĩ mwanake mũnyinyi, nena mĩaka 24, nĩ arĩkĩtie thukuru, nĩ athomete wega, nĩ ahĩtũkĩte nginya university wega, nginya 26 years, nĩ ahĩtũkĩte nginya university wega, na ndarĩ etukania university, na njĩra nĩ eyũĩ ũrĩa atariĩ,
ndari anyua kindu kingi muthukia kana kindu kingi mwihia thikagiriria uira wa mundu na turitie mwihokeku Ngai-ini miaka iyo yothe na njira kurikia campus wi muhonoku ni ndarikirie ndathire kuruta igongona ajiro na ndokire kuigwa kujatha-ini no ndiamenye ndwamenyire tondu mandiko manjirite ure guko kwa motho gweka gutikamenyithie kuo rio ngikira atagati-ini ka muturire wake aturite mwanake mwihokeku mwanake mwitigiri Ngai mundu muthomu no riri athi kwambiriria relationship gutiri nyitaga na riria onire muiritu ukumwenda na muiritu ukumwitikira na ndume kwambiriria maisha oigite no ko tukwambiriria kwendia matu no nirio mundu wa kirathi giake mami wa warahuruka mysterious death uria ungimunyitirira uria tumite akure kiugo-ini kia Ngai tondu ni mami na ndiroraga kuringana na kuja mami ndiroraga uria thomithitie ndoraga uria nderete kiugo-ini kia Ngai na arahurukire na age ya 49 years tondu ajiaritie munyinyi ajuria te bishop fiu kwi Ngai tajira mai kana kwi Ngai ndikae guteya Ngai hinda ndikae guteanga mathaa Bwana asifiwe sana ndikae guteanga matuku tondu ni ndaigua ndathira hari itangihota ari na rithe witu andu kuri meruo-ini rũngĩnyitĩka na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria wa ngoro Mwathani arogocwo nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre nĩ ũtũrĩte Ngai-ini nditukanĩtie na anake kana na airĩtu ugacoka ukiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo tondu kunjiraga mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mami wa mbere nĩ amũregire na nĩ njũĩ my mom nĩ mũhoi Ngai akĩnjĩra kwao kuhana wa gatatũ aranjĩra ĩno nĩ ndungata ya Ngai na rĩu ndungata ĩno ya Ngai mami aiyũkia ngĩkena na ngĩigua nĩ ndaiganĩra ti gũcagũrĩrwo acagũragĩrwo mũtumia nĩ mamu wao nĩ understandire ũndũ ũcio na njĩra ya kĩroho no andũ rĩngĩ no makĩaria ũrĩa megũkĩaria kana makiuga ũrĩa megũkiuga no rĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩmenya kwa mũirĩtu tukĩambĩrĩria process ya ũhiki-rĩ mami witũ arahurũka ta njĩra atĩrĩrĩ kana nĩ mabiũ kwĩ Ngai Bwana asifiwe sana wambe ũmenye ũcio nĩ mwana no ti mwana ũkĩrĩ mũnyinyi tondũ mũndũ ũkĩrĩ na 26 years no mũndũ mũgima na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ no nĩ njĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo na o mũndũ ena thĩna wake we wĩna thĩna wa grade yaku na waku ndingĩtoria niĩ ndĩna thĩna wa grade yakwa na scale yakwa na we ndũngĩũtoria no ngoro ici nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo ngoro ici nĩ irabatara gũthaithanĩrĩrwo tondũ ngoro ici nĩ igereire maũndũ mangĩciatũra mĩtwe no ũrĩa mbaruni ũngĩhuhĩre ĩbastaga ũguo nĩguo mĩtwe ya andũ aingĩ ihana noguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ihana Mwathani arogocwo
ndamwira ndukamake rucio ningagucerera. Kiuria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha Bwana ndamwĩra ngoka kwanyu ukanjoya handũ hana ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũgeria gũthara ngoro ĩno, tondũ wa kũgeria gũthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tareke twarie tandũ, twarie rĩu tandũ ta njĩrai atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkwe itĩrĩ, githĩ ndũrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo? No ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai, ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai, ndarori ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre, na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Kana nĩtũkorwo na mũrigo ũngĩ ũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo kaigua tongerera maithori ugĩrĩrie, no waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndukae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ndukae gũtururio nĩ ruo na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndukae kwagagio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o harĩa ũrĩ, ndĩrarorire ndĩrona he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩagwatanagia ngwatio ya mĩgũnda kũrĩmwo, ũkonaga nĩ kũrarĩmwo gũkũ, ona ingĩ nĩ mekorete ũndũ-inĩ ũcio, magacoka magathiĩ mũkarĩma kũu kũngĩ. Niĩ ngwatio-inĩ ĩyo rĩ, anga ndathire o igĩrĩ ngĩona nĩ ndĩrahatĩrĩrio nĩ andũ acio, toka mũgũnda witũ karĩ kanini, niĩ ngagĩthiĩ kĩbarũa, mũgathiĩ mũgakĩrĩma kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara ngwatio ya mahoya, ũgakorwo atĩ no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa mũndũ fulani, no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hinya ũrĩa wĩna kĩgongona kĩa Ngai na ũhoti ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũkae kũnyihanyiha kana ũthire. Ndĩrarĩirie andũ ũhoro wa makũmbĩ, na ũhoro ũcio no nyonire wĩkĩrĩtwo haha message-inĩ. Ciama ici mũthiaga nĩ njega, nĩ ikombanagĩra mbeca, nĩ irutanagĩra maũndũ. Mũtumia ũngĩ anjĩra we na nĩ arĩhĩte, arathomerwo thirĩ wa garanta wake, okire na akuo ng'ombe 5 ciarutwo kiugo ciathiĩ, ndarigwo atĩ kaingĩ indo cia thakame itahagwo. Na aratahwo ĩ, nĩ gathirĩ katarĩ kanene na nĩ ka garanta. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩ ndekĩra mũhũri ũhoro wa makũmbĩ kũnyitwo.
no ucio wa ng'ombe nĩ twakĩhana na twagĩtigĩrĩra ng'ombe nĩ ciacoka. Bwana asifiwe sana. Ona he mũtungatĩri wanjũririe advice akĩnjũria atĩrĩrĩ, ĩkanjĩte tareke ngũrie ya Bishop, nĩ ũrĩ warũgama kĩgongona-inĩ wĩna marakara piũ nginya ũkaremagwo nĩ kũhunjia? Atĩ no ũgere ngero kanitha ĩyo, na tondũ mũrata wakwa ngĩmwĩra ti atĩ marakara matiũkaga, ti atĩ ruo rũtionekaga, no nĩ kũrĩ mũcirika ũkire arehe ruo rũu rwake harĩwe, netĩkirie akinya harĩwe ruo rwake nĩ rwathira, na tondũ ngoro ĩyo nĩyo wĩtĩirwo, no nginya ũmĩtungate na ũmĩteithie. Aciari a tene nĩ marĩ tha, kũngĩagĩire ng'aragu mahang'agĩra ciana o rĩngĩ makarara mahũtie. Ariũ mambaga kũrĩa we, ariũ nĩ aritaritũ hanini. Aciari a tene ruo rwa mwana nĩ marũkuaga. Ariũ nĩ ambe ahũne acoke akũhang'ĩre, no igua. Bwana asifiwe sana. Na nikero na makanitha ona matirakuwa ruo rwa andũ, marakuwa mĩhuko ya andũ. Ira nĩndĩrahorirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe watunyirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe gũkũ Nairobi haha Thika Road. Erĩtwo endie nyũmba yake ya Runda, Ngai nĩoiga. Akenete mũno, akĩnjĩra Ngai aramũheire mũgũnda handũ hega o kũu Runda, negwaka nyũmba thaka gũkĩra ĩyo yathire. Ndera Ngai ũrogocwo, tondũ okire ngoro yake mũtarũrange na akĩrumanio nani, akĩrũthiĩ kũu kwa Nding'ũri, nĩwe hoyanagĩra tũhũ na nĩwe ũrĩire mbeca cia mũndũ, tĩ Ngai nĩoiga. Nĩkĩo ndĩmũthomithagia ũhoro wa mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na mũndũ we no warĩrio nĩ Ngai. Ndĩna ibataro rĩũndũ Ngai akwarĩrie, ũkue mũrigo ũcio ta wĩ waku, ona itegũtinda ngĩkwĩra ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra njĩra iria Ngai amũgereirie na raini iria ciothe Ngai amũgereirie, ndera Ngai nĩ thengio. Tarĩu na ithuĩ ira twarara nduma-inĩ, thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ, tĩ mbirũ ya 250 ngama 30, na marenda mahakwo 100,000. Ndĩramera Ngai nĩ mwenda kũmenya gĩtingĩ mũmunye, tiga rĩu kũrengera igũrũ, ndikũhakana. Haya, ndirakĩihũria na kagenerator na kũgagokaga ka blast. Mũgaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku, Mwathani arogocwo. To Saitani arenda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Saitani arenda gũkuonia githĩ ndwĩrirwo ũrute 100,000 mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathiĩ akũria soja atĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa. Rozi rwangĩmũthaitha, ndaramaka ona studio yahora, atakĩrĩ yakwa, niĩ gũkũ gũtirĩ ũhoro wa kũhunjagio, no mwathũkĩria. By the way, niĩ ndingĩandĩka ibuku rĩakwa, biography yakwa ndingĩmĩandĩka, tondũ ĩno nĩndandĩkĩirwo nĩ Mwathani, ndũreke thome ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
gukarituha na ndirera maitu wake wona no na ruo turagerera leke turirikane andu aitu tondu nao methina-ini leke tumahoere. Bwana asifiwe sana. Mutigakue ngoro ni mbara iria Saitani athugundite na ndugacenjie meciria. Tikuga ati ithuĩ tuikaraga maica nywe tungiaga guthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tungiaga gucerehwo kaundu uguo na maundu macio monekaga mukoragwo na advantage tugatengera kigongona-ini tukera Ngai nĩ thengio tondu wacio mahake computer citũ nĩ thengio nĩ tondu wacio marenga thitima twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No gĩcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya no konaga ta kwĩna ũtheri. Tareke tutuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara tiga kũritũhia maũndũ. Niĩ tani ngĩgeterania nĩ ũndũ mũnene gũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ no gacoka ndingĩona ũndũ mũnene na ti ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondu Ngai nĩ ahete weri ingĩkuonia kwĩna thĩna rĩ iwe nawe thĩna ũcio kuona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia mũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ arerirwo na cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday na ndamwĩra ndathikĩrĩria ndiraigua kũgũrũ kũrarengwo. Ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondu riria kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Ajuria na madagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe. Ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku. Anjĩra atĩrĩrĩ no njĩtĩkie nĩ tondũ wa ũndũ nyonete. Andirikania ũhoro wa mũtumia twahoire agĩthiĩ gũthĩnjwo tumor, ena tumor mũtwe nginya gũkomaga hingũrĩte maitho na mĩtambo-inĩ wa Gĩthũrai 44. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩgetha mũtumia ũcio ahoerwo ahone rĩ ndagerete mbara ngarora na hamwe. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Tikuga ndona mbara mũkĩrĩra na niĩ ngambĩrĩria kũrĩra niĩ nĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kũratha, nĩ ihinda rĩa kũrekereria prophecy, nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ĩyohonio, ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ya prophecy. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo wĩ mũndũ wa Ngai na ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũndũ ũrĩkũ. Rĩrĩa wona kanitha wothe nĩ wanegena na nĩ wakaya
na nĩ waigua ruo ukamenya hena ũndũ ũrendwo wike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ ũgakũgegia rĩ, ndũkae kũdauti Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩra mũtumia ũcio tiga wasiwasi. Nĩ ndarũthĩrĩria. Arĩ ũngĩ worire kanitha. Ahete rũgano rwa baba wao. Baba wao mũciari. Kĩnjĩra baba nĩ mũrwaru. Na nĩakoma thibitarĩ. Na ngwendaga mũririkane. Ngĩmwĩra baba wanyu nĩ arĩkĩtie wĩra. Ndaiguithĩka hoere ngoro yaku thayũ na gĩkeno na ũiganĩre na wĩtĩkĩre. Kĩnjũria atĩ ũroiga atĩa? Ima ndingĩgarũrũka ũguo nĩguo roho wa Ngai andeithie. Ona ũgĩthiĩ thaa 7 ndĩwĩ mũkora. Na githĩ mũtiuga mwĩna hinya? Na andũ aya nĩ ũgĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ, kũhoera arwaru makahona. No Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia, mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga. Ona ti ithuĩ tũrũgamagia nĩ Ngai. Ti niĩ ndirigĩku ingĩhota kũrũgamia, ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania. Niĩ ti niĩ ndahũrirwo, nĩ Jesu Kristo wahũrirwo mĩtũnda. Ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia. Na ndiĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Na nĩ magĩkinya thaa 7 thibitarĩ ĩhĩtũkĩte ndagĩka 10 akĩrwo pole, akĩhũra thimũ, akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ, nĩ ndaiganĩra. No rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega. Ayubu akĩra mũtumia wake anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki. Bwana asifiwe sana. Rekei tukamũkagĩra magerio, tukamũkagĩra marĩa moru, marĩa mega moka. No haleluya. No ndũkeyende uge atĩ ũrĩa mũkagĩrwo maũndũ mega mũiki. Kũu nĩ kwĩyenda. Na wahota kwaga gũtobora. Tondũ rĩrĩa ũru ũgagũkora kana kĩgerio gĩgagũkora, ũgakorwo tũkoyanĩte ona ũgĩka kĩgeranio kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Ngai aromũhe hinya. Tũtirĩ na moko tu ma kũrathimana. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarathime andũ ũgakora thitima nĩ irengirwo. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũgĩtĩa hanini ũguo atĩ ona marenga nĩ sawa ndĩna generator ĩrĩa nene ĩkahũra na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto ũtangĩcukĩrwo, ndeto ũtangĩoroterwo.
Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai angiuga nĩ egũkũhonia na Ngai anyonie nĩ egũkũhonia, niĩ ndiĩtigagĩra kwĩra mũndũ tondũ tini. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na thĩna mũno, andũ ndatungataga haha Gĩthũrai, kamwana kamwe gakĩrwara private parts, na ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie, na tondũ ithe akĩrĩ secretary wa kanitha, gũgĩtuĩka nĩ gegwĩkwo operation, nĩ gegwĩkwo atĩa, na gũgĩgĩkwo harambĩ, mbeca cia deposit igĩgĩethwo, na maini harambĩ nĩ niĩ ndahunjagia Sunday ĩyo, nĩgetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia, roho wa Ngai ũkĩministra, gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na mwana ũyũ wamũigĩrĩra moko nĩ ahona. Na niĩ noguo ndekire, ngĩmera ihĩ gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na mwana ũyũ nĩ ndamũigĩrĩra moko, na Ngai auga nĩ amũhonia. Ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini, na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8, na gũgĩtuĩka no niĩ gũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ. Nĩona kũrĩa nginya to kũgeithio, ũngĩgeithio nĩ mũndũ he gũtĩĩka. Thikarĩte hau ndagĩtarĩ mũnene agĩkinya, ndĩrakwĩra wakinyaga mbere andũ magakweherera. Kwanja tareke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo ndoimire kĩoro gĩa Kenyatta, ndoimĩrĩire andũ ngĩkora nĩ mongererekire, othe makĩehera, ngĩciria hihi no nganginyire kĩoro gĩa Kenyatta, no ngĩkora nĩ ndĩkĩmenyereire wega. Ndagĩtarĩ agĩkiuga mwana akĩingĩrio, akĩrora mbica, akiuga ta niĩ thiĩ njokererwo mbica ĩno rĩngĩ na arua. Igĩtwarwo ihenya thaa 8:30 mbica ĩgĩũka. Akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation, mwana abatiĩ kũheo ndawa cia 2 weeks, twambe tũrore ũrĩa gũikara, tondũ no mũrahĩtũkĩtie operation rĩ, ndinandastand, twambe nĩ matirutanaga nguo, twambe tũthome kĩrĩa wega, no nĩambe aheo ndawa cia 2 weeks, operation ĩgĩtĩrio. Magĩcokerio riboti, ĩhĩ ndagĩtarĩ auga mwana ambe ainũke, athiĩ aikare 2 weeks, anyue ndawa. Othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria, mwathani arogocwo mũraithe witũ, ngĩmaikania na ndikwenda ũhinga. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio. Kwanja Sherry nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ, hakuhĩ ohe haha ũũ. Mwathani arogocwo mũraithe witũ, ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga, tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ, na nĩ ndamaka. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, rũiga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ, nĩ gũkena megũkena na maiganĩre. Ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo, tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio. Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai mwanjũria kana wĩna ngari yako inũka kana tũgũkue tũkũhe lift, we no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo, nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu. Ngĩmera ndĩna tigiti, na tareke ngwĩre
witigire Ngai. Mutumia umwe wari share day akiuga riu ndukwenda gukuona ici cia andu ehia. Niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie, no ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Clayworks Gĩthũrai. Na no nĩ ngũkorwo kanitha-inĩ mũthuri wa ng'ania rĩ nĩaronire mũtino na kũratuĩka nĩ arakuire ecete mocarĩ. Ngĩmera rekei tũrĩkie kanitha, Ngai witũ ti warĩ akuũ, tũcoke tũthiĩ tũkahakikice. Anjĩrire ici ngari nĩ cia andũ ehia, ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũndũ mwĩhia mũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio. Kanitha wothe tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ makiuga gĩtingĩthomeka nĩ twambe kĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ, niĩ ndigũthiĩ. Angĩkorwo nĩ akuĩte ti wa Ngai witũ, tũtirĩ ngwatanĩro naku. Nginya mũndũ ũmwe akiuga ũyũ mũndũ nĩ mũritũ, ũyũ mũndũ nĩ mũritũ, niĩ ndigũthiĩ. Kethome. Tũgĩthoma tũkĩrĩkia 6:30 ngĩra andũ thiĩ irĩ macakaya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera na baba witũ akua ndarĩ na crusade Mũrang'a, na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia tondũ nding'ũrie mocarĩ. Nĩwe ũkuire, niĩ ndikuĩte ndĩ muoyo. Natigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua, ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo, ndigũthũkia kĩgongona kĩa Ngai. Na tũkĩrĩkĩrie Sunday nĩguo ndamerire na rĩu rĩ ndatigire mũthee ahurũka Thursday, ngĩmenya ndikũmũthũkia meciria, ndigũthũkia crusade tondũ yarĩ njũke mũno. No ngĩmenya tũkĩrĩkĩrĩria Sunday rĩ nĩ ngũmũhe ũhoro. Makĩnjũria waregire gũtwĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩmera Ngai andeithirie ngire, tondũ crusade ũyũ yũkĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na nĩyo crusade ĩrĩa ndahunjirie ĩkĩhonoka andũ aingĩ mũno. O mũthenya kwahonokaga andũ 170, andũ 80. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto gĩkĩmahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ti wega kũharaganagia wĩra wa Ngai ũkĩmenyaga. Wahota gũkorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ, woneke wĩtĩkio waku ũtariĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩambũra kĩgongona Ngai atanjĩrĩte nyambũra. Ngai witũ nĩ mwega. Na andũ acio othe a Mũrang'a mokire mathiko tomoka gwĩkĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Makiuga hihi nĩ ũngĩatwĩrire. Nĩ twamaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩ igũrũ wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ ti wĩra wa kũrutana wĩtĩkio wa itherũ, na ti wĩra wa kũruta wĩna guoya. Ndũrabatarania iguoya. Hayai. Tau nĩ ndĩrakenire. Nĩ maũndũ marĩa Ngai arekaga tũgerere thĩinĩ wamo, tondũ makorwo marĩ na ũrutani, na kũrĩ o ũmwe tu Ngai aguũragĩria. Ũrũgamaga nawe financially, spiritually, mahoya-inĩ, na hinya wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. So ũguo mũtikorwo nĩ hinya, ũmanĩrĩriai, ĩkĩranai hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Ndũgathake na Ngai na ndũkandauti Ngai.
ugu andu ari othe maragerera maundu-ini mena ruo, maundu-ini mena mathina maingi, ndukabacanie wira wa Ngai, ndugathukie wira wa Ngai, umiririe tu. Ruo ni ruonekanire, mahitia ni monekanire, no nyitirira wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitukoretwo tugithoma thiini wa ibuku ria kuguririo, na ira niturathomire wega ibuku ria Timotheo, na ni wega kwi Ngai ni tondu maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Mwathani, na ni ngwiciritie turi maandiko-ini maya ma kuguririo uingire thiini wa ibuku ria Judasi imwe, kamuraini ka mbere, no ndumiriri iria iho thiini wa Judasi imwe kamuraini ga 5. Maandiko maroiga atiriri, ni nie Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, andũ arĩa metĩtwo nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai ithe witũ, magaikaragio haho nyite mũno marĩ a Jesu Kristo, magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ĩniũĩ ndũrona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo, ndũrona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo, na nĩ arĩa mendetwo, na mendetwo na wendani ũrĩkũ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai, gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ ona ndĩ thĩna-inĩ nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia anohwo moko na magũrũ na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kaũkĩri ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, na kĩrĩa kĩratũmeta ngathe haha tondũ menye nĩ harĩ Judasi Musikariota, tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Musikariota tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie Mwathani witũ acoke atwandĩkĩre marũa o tũtingĩmatumũra.
Ndio nikio kiratuma oigene ni Judasi ngombo ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na murwanyina na Jakufu. Na tondu ni mwendete Jakufu ri kana ria witaga James. Bwana asifiwe sana. No nginya itanie nake. Tondu korone Judas Musikario tutawandikite marua maya ndungimatumura nawe ni njui ona Margaret gatue ni ndungitumura maya mema Judas Musicariota nikie itanie na mundu gwitwo James nigetha understand no nyite nuyu ni Judas ngombo ya Yesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo niwe nani menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ucio nĩguo wendani. Na magaikaragio marĩ a Yesu Kristo. Wimwite. Bwana asifiwe sana. Wimwende we na nĩ ũikaragio nĩ Yesu Kristo. Ati na magaikaragio marĩ a Yesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani. Ũikaragio wĩ wa Yesu Kristo. Ngaragu-inĩ wĩ thĩinĩ wayo kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako tigaku. Tigate tondũ nĩ ũrarĩte ira. Nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Yesu Kristo na wendo ũrĩa kwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai ithe witũ na magaikaragio marĩ a Yesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ugue kamũra-inĩ ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate, ona ng'ombe ciaku ciatahwo, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha na atumia maiguĩrĩre tha na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ona we mũtumia mwana waku arakumĩrĩre mũrĩu no imĩte thukuru, Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrandaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru, ũrĩ o ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai tiga kũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku, we wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru, nĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro ũcio ngĩhunjia crusade-inĩ, ngĩkwo matharaũ marĩ manene mũno. Gwĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa nene mekuo, nĩ ndoka mũno. Ngai anyumĩrĩire na mũgambo wa marũa maya ma Judasi. Kĩnjũrie warakara nĩkĩ? Ngĩkũiguĩrĩire tha, ngĩkwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai angeretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩona ingĩaria rĩ, andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha, na handũ hoke ũrĩa kanitha twambie hurũkange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Mũroiguĩrĩrwo tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Athuri aya mũroiguĩrĩrwo tha, atumia mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, ingĩhĩrwo nĩ thayũ. Mũiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Ona rĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ, ona rĩrĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩ makũmbĩ maku manyitĩtwo mĩgwate, Ngai aroreka tha ciake igũkinyĩrĩre. Ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai akũhotanĩre, nawe ngoro yaku ĩgĩe na thayũ na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani. Indo iria inyitĩtwo mĩgwate nĩ cia gũkũ thĩ. Thayũ nĩ wa Ngai witũ, wendo nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Endwa akwa thĩinĩ wa raini ya gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia, marĩa matigĩirwo andũ arĩa aamũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũũmĩrĩria ngoro cianyu, na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha naguo ũhonokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ, tũgacayanĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha, kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũgĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũgĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai. Andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ. Kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kena na ũcanjamũke tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Tekete thome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa mathĩrĩirio o tene na tene, arĩa mathĩrĩirio o tene, magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa komediani. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ. Haleluya. Tareke gũcokerere hau hanini. Tondũ rĩu ahunjia gũtirĩ kiugo matangĩtamũka kanitha-inĩ, gũtirĩ kiugo tũtangĩtamũka. Maũndũ ma ũrathoni, maũndũ mataragocithia Ngai, maũndũ mataratĩithia Ngai,
tondu ni kuri andu amwe matonyereire thirito-ini yanyu na hitho, magatonyerera thirito-ini yo thinjiri, magetua thinjiri no ti thinjiri, matonyereirie undu uyu na hitho. Aria mathiriirio o tene magatwirwo itwiro riri ngugweta, na ni andu matetigagira Ngai, magakigarura wega wa Ngai, magakigarura wega wa Ngai witu utwike urathoni, utwike undu wa vichekeso, na magakana uria wi munene na mwathani witu owe wiki, na niwe Jesu Kristo. Ni urataũkwo kana ni uriirwo mundu wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Andu matetigagira Ngai, andu mataretigira Ngai, andu marario maundu ma urathoni nigetha kanitha othe kuihure. Bwana asifiwe sana. No ti athure werwo ni Judasi ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya reithi, ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya thinjiri Ngai, ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya anabii na atumu. No mokire nigetha magarure uge wa Ngai, mokire nigetha marie maundu ma urathoni marie na manyue, mokire nigetha mathekie andu tu. Ona nijui ingianyu ni mundu akienda guthekia na stress he haria tonyaga, ukoigana to ti kirabu ni kanithari kengitonya kuo, utaraniirio na andu a thirito yo metonyereirie thirito-ini ya andu aria amure, ni gwitonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri andu amwe metonyereirie thirito-ini yanyu na hitho, na wewe wage na stress he hario hinguraga YouTube na hitho to ndirakuona, ugatheka watheka wariki ugacoka. Bwana asifiwe sana. Kiyero guteithia. Aria mathiriirio o tene magatwirwo itwiro riri ngugweta, na ni andu matetigagira Ngai. Acio ni andu matetigagira Ngai, acio metonyereirie hitho-ini, acio metonyereirie thirito-ini ya andu aria amure, aya metonyereirie thirito-ini ya atumu, ni andu matetigagira Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakigarura wega wa Ngai witu utwike urathoni, na magakana uria wi munene na mwathani witu owe wiki, na niwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ujira ni wataũkwo. Haya, laini ya gatano thiini wa Judasi. Riu ri ona gwakorwo kwi hindi mwamenyire maundu maya mothe o wega mukaigania ri, ni gwenda kumuririkania uria mwathani arikia kuhonokia andu matwike ake, akimaruta bururi wa Misiri o thutha ucio, agicoka akinina aria matetikitie. Hindi ya kuninwo aria matetikitie ni nginyu, hindi ya kuharaganio kwa mihianano ariu na reithe witu ni nginyu. Kwina guoya kundu guothe, ongorwo ni ndathano cingihite kundu guothe, to bururi-ini wa Kenya ona mabururi ma nanja, no muikara mwe handu moro-ini uguo igue hare ni harathano. Acio matiuga kurathano, moigaga kwina shoot. Bona acio maragia githungu ni maigua. Ngai witu ni mwihokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andu meguthii mamenyere ikuo. Bwana asifiwe sana. Andu meguthii mamenyere mathina. Ngai witu ni mwihokeku. No undu uria kwenda no kumuririkania uria mwathani ena bata nawe, uria ukwirirwo mutharabaini, uria uhotanirwo ni Ngai. Tiga gutara mathina, tara wina mihumu na ni urahota gwitwara.
na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti, no keĩkĩra gacati ta gaka. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma haha, ndangĩruta haha etware bata. Ndenda gũkũririkania ũrĩa Ngai akwendete. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩngwenda kũmũririkania ũrĩa Mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri o thutha ũcio, agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Tiga kwenda kũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie, tondũ nĩ waikio kĩgeranio-inĩ wagwa. Tiga kwenda gũtinda ũkĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Tiga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, nĩ ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. Tondũ ng'ombe ciaku nĩ ciatahwo, tiga kũmaka. Ĩra Ngai nĩ njĩtĩkĩtie. Tondũ waga gwĩtĩkio ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. No kumĩrĩra kũrĩ arĩa mehithaga hitho-inĩ ya arĩa amũre. Amen. We nĩ ũhonoketio, no ũkarutwo cioho-inĩ, ciohoi wa mĩhianano wa Misiri. Ũkarutwo cioho-inĩ cia mĩrimũ ya Misiri. Ũkarutwo cioho-inĩ, no nĩ ũrateta ikũmbĩ rĩaku rĩa inainio. Tiga kũmaka. Ĩtĩkia nĩ rĩkũrekererio. Ona niĩ njĩtĩkie. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkũrekererio. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũcio nĩ kĩndũ wa gũkũmakia. Ngwenda gũkũririkania. Kamũrĩri ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o arĩa mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao, no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ, nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka, o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ araika mataiganĩrire na matatindĩririe ũthamaki-inĩ wa Ngai, rĩu matũũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe, irima rĩtarĩ gĩturi, magĩtũũra mohetwo na mĩnyororo, na makĩiyĩrwo arangĩri matũũre mamarangĩire, mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare, menya wĩ mũthare. Ũngĩũria ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũũre rĩnyitĩtwo mĩgwate na ũkona Ngai rĩ, ũngĩthura kĩ? Ũngĩũria ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre ũthamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene, ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake, no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa, andũ a Ngai, nĩgetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao, Sodom na Gomora, ona matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo, onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũũra macio nĩ monanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Ta thikĩrĩriai, gay na lesbian, ona thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, ona arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia,
Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwari kionereria. Amen. Kwari kionereria. Na tiga gutua andu uyu horo wa Sodom na Gomora. Ugukua andu makwiroreire. Uguthira andu makwiroreire. Na ni ukuninithia nginya matura maria makuhaniriirie na Sodom na Gomora. Ukuninithia matura ni andu anyu, ukunithia nginya nyumba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondu meriragiria kugwata miriri egiritio. Bwana asifiwe sana. Matura macio maninirwo matuike kionereria gia gukanania ni uria maherithirio, ni gucinwo na mwaki utarahoreka, mwaki utahorekaga. Uguo niguo Ngai egwika. Na we tondu wi muthure na wi mwamure tucoke na ni uhonoketio, tiga kumakio ni kiria giaku kinyititwo ni kiroka moko-ini maku, na Ngai ni agukuiguirira tha, no gitiga kurute wega-ini wa Ngai. Ndukone ta gutari Ngai ni tondu wa undu ucio. Amen. Ndukone ta gutari uhoti ni tondu wa undu ucio. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu amurathime. Eno muge mutihunjiirio. Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Ngai arathime wira wa moko manyu na ningenagio ni inyui. Mutiri arata a maheni, muri arata ama. No menyerera ndukae gwitonyereria thirito-ini ya aria mehangagira gatagati-ini ka andu aria muri. Ndukae kuninanirio hamwe nao. God bless you. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiwira ruo, kana ari kuringiririo aringireirio arute, nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete, niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake. No wirutire kuhitukira paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atiri, ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunji gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa, niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeria yoguo muone uria onanie gwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru, ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira nyondo wa uria kingihite. Gicunji giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Moici
ndikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
thadi kahotwo Nikama rugenda-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigere na nigukorwo ndio muthini ogara yakwa thini Muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu Isu Ndiagoka na mumenye Tondu ti muru Adamwa Igaria ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwa thadi kahotwo Nikama rũgenda-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani